Kĩharo-inĩ kĩa mathako kĩa mbirarũ kĩa Ulinzi barabara-inĩ ya Lang'ata mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo General Robert Kariuki Kĩbochi ekinyĩtie kũneana mathaga ma ũtongoria wa mbirarũ kũrĩ General Francis Omondi Ogolla. Igongona rĩrĩ rĩambĩrĩirie na majenerũ aya gũthũrima ngandi ya gĩtĩo. Kĩbochi agĩthũrima ngandi ya guoko kwa ũrĩo ĩrĩa ĩnanagio ngandi ya tene kuonania nĩ atiriha wĩra. Nake Ogolla athũrima ngandi ya guoko kwa ũmotho ĩrĩa ĩnanagio ngandi njerũ kuonania nĩ ambĩrĩria wĩra kũringana na ũndũire wa mbirarũ. Bendera ya majeshi ya ulinzi. Thutha ũcio Kĩbochi aneana bendera ya mbirarũ kũrĩ Ogolla arĩ ta mũthĩgi wa ũtongoria. Thutha ũcio Kĩbochi ekĩra thaĩri certificate ya kũneana ũtongoria na yamũkĩrwo nĩ General Ogolla. Igongona rĩrĩ kĩrũmĩrĩrwo nĩ kũrathũkio kwa mĩcinga 17 arĩ gĩtĩo kĩa General ũrĩa ũroya wĩra. Rĩu Ogolla nĩwe mũnene wa 11 wa mbirarũ. Akiugĩra mbirarũ na Akenya ũhoro, Kĩbochi augĩte nĩ akenerere mĩaka yake ya ũtungata mbirarũ-inĩ na gũkenerera makinya marĩa mbirarũ itacũkĩtie kuma oya ũtongoria mĩaka 3 mĩhĩtũku. Serving for 44 years and ascending to become the 10th chief of the Kenya Defence Forces is a huge favor and blessings from the Almighty God to any officer. I consider myself therefore very blessed and favored to have had the opportunity to lead such a gallant professional institution in different capacities, and now as I leave as the CDF. Kĩbochi nĩ atũgĩrĩtio nĩ mogarũrũku kĩhĩri rũhonge-inĩ rwa mbirarũ hamwe na gũtigĩrĩra mũrutĩre wa wĩra wa mbirarũ nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Future generations will hear about you, they will study your philosophies, and they will learn from what you have done while in service. My gratitude will be lacking if I do not reflect on the support accorded to me by my dear wife Tabitha, our children and grandchildren who are here with us. Mwena-inĩ wake mũnene wa mbirarũ Francis Ogolla augĩte nĩ aharĩirie gũtungatĩra bũrũri na hinya wake wothe, akĩũria mbirarũ ciothe kũmũnyita mbaru kĩbarũa-inĩ kĩrĩa ambĩrĩria. As I take over this great responsibility, I am committed to leading our brave men and women in uniform to achieve our nation's defense objectives. Our gallant soldiers, airmen and sailors are the backbone of our nation's defense. I feel honored to have been chosen to lead such a distinguished team. Aina ya fresha. Kĩbochi hamwe na bamĩrĩ yake matugĩtwo na iheo mama nĩ honge itiganĩte cia mbirarũ iria igwĩkinyĩtie kũmugĩra ũhoro. Thutha ũcio General Kĩbochi arũririo ĩmwe kwa ĩmwe nginya cikaro nene cia mbirarũ iria ikoretwo arĩ wabici yake. Akiuma thutha wa kũneana wabici, Kĩbochi akuĩtwo nĩ ngari ya mbirarũ ĩgucĩtio na mĩkwa nĩ maabitha a gĩkĩro kĩa Brigadier na Major General. Ngari-inĩ ĩno arĩ wika, bamĩrĩ yake na mũnene mwerũ wa mbirarũ mamumĩte thutha na thabarĩ ya magũrũ. Gĩtĩo gĩkĩ kĩheagwo abitha wa mbirarũ wa gĩkĩro kĩa General wa ndebe 4. Akinyio nja wa cikaro nene cia mbirarũ, rwĩmbo rwa bũrũri rũkainwo nĩguo kũrĩkia mĩhang'o ya mũthenya mũgima ya ũcenjania wa mahinya. Thutha ũcio Kĩbochi akaingĩra ngari-inĩ yake, nake mũrũgamĩrĩri mwerũ wa mbirarũ akaingĩra ngari-inĩ yake. Mũkanda ũrĩa ũkũnyitithanĩtie ngari ici cierĩ ũgatuĩkana kuonania Kĩbochi nĩ arĩkia wĩra wake, nake Ogolla aingĩra cikaro-inĩ nene cia mbirarũ kwambĩrĩria wĩra. Thutha wa mĩaka 44 ya gũtungatĩra bũrũri ikĩro-inĩ itiganĩte cia mbirarũ, General Robert Kĩbochi nĩ arĩkia wĩra wake na rĩu arorete na mũciĩ kwambĩrĩria ritaya ta mũraiya. Nake General Francis Ogolla nĩ arĩkia gũtonyio wabici-inĩ cia mbirarũ kwambĩrĩria gũtungatĩra bũrũri gĩkĩro-inĩ kĩa mũnene wa mbirarũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro nene cia mbirarũ gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.